Atongoria matiganĩte maugĩte ũgĩ ũrĩa andũ ethĩ mangĩmathĩra thukuru-inĩ iria ithomithanagia kothi cia moko no ũmahotithie kwĩyandĩka mawĩra o ũndũ ũmwe na gwĩkũria matekũrũthĩrĩria kwandĩkwo mawabici-inĩ. Wĩra wa moko nĩguo ũrandĩka andũ na mawĩra maingĩ nĩ megũkiriĩtwo nĩ kothi ici cia moko tondũ nĩcio irahe mũndũ skills cia gũtungata na ndũrabatara ona gũthiĩ kwandĩkwo obici wĩna kothi icio na wĩra waku nĩ ũkwambia. Mũndũ ndagaikare mũciĩ eyumĩrie athiĩ to all the technical training institution iria imũkuhĩrĩirie athure kothi ĩrĩa angĩenda gwĩka. Arĩkia gũthura nĩ agũcoka ateithio apply rũni rũraheanwo rwa Higher Education Loans Board nĩ ĩrahe andũ rũni to the tune of 40,000. Hii ndiyo njia ya kipekee ya kusaidia wananchi wetu kupitia kosi za ujuzi ndio waweze kupata kazi, kwa sababu mnajua ya kwamba kwa nchi yetu tunasema kazi hakuna, lakini kazi zipo. Na rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa ũheani wa kothi cia moko wambĩrĩirio thukuru-inĩ wa gĩbũrũri wa kothi cia moko wa Kabete kũrĩ mwaka-inĩ wa 1924, andũ ethĩ marathingatwo kũhĩmbĩria kothi ici amu ona thirikari no ĩramahũra njeki na bithi. CC wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua John Mũirũ marĩ na mũrũgamĩrĩri wa mathomo ma TVET kaunti-inĩ ĩyo Charles Theuri maugĩte thirikari nĩ ĩheanĩte kũgacĩrithia mathomo maya noguo andũ ethĩ matirĩ na kĩgwatio gĩa kwaga kũmahĩmbĩria. Andũ arĩa marĩkia cukuru andũ ethĩ na makanyitana magabomu gĩkundi nĩ tũmateithagia na mũndũ andĩka proposal kũgũra equipments cia kwambia wĩra. Thirikari ĩna mũbango mwega nĩ ĩrahe andũ capitation. Capitation ĩraheanwo kũringana na household ũrĩa mwĩhotete. Arĩa vulnerable marabandwo 100%, arĩa angĩ nĩ mararorwo makaheo kũringana na ũrĩa mehotete. Shida ile iko ni ukosefu wa ujuzi. Wanarika wetu wakipata ule ujuzi unahitajika kwa labor market ama in the industries, definitely watapata kazi. Wanaweza kupata kazi ya kuajiriwa, wanaweza kujiajiri wenyewe wakuwe job creators. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Olkalau hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ kũrĩa ona manjĩtie thabarĩ ya kũneana kĩmũrĩ kĩrĩa kĩrathiũrũrũkio mathukuru-inĩ ma kothi cia moko guothe bũrũri-inĩ. Ũkũngũĩri ũyũ ũtanyĩtwo gũgatirihwo thukuru-inĩ wa Kabete Polytechnic kũrĩ tarĩki 31 mweri-inĩ wa 7. Ngiribota Inooro TV kuma Olkalau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.